Joshua. Bwana asifiwe. Hello, Mwathani agocwo. Akeithia tu tondu ndingigukinyira hari uri. Mwathani agocwo. Tuthiuti kwa Bwana asifiwe. Ndiri na cigo nyingi ngaria. Otigajirira Ngai uri athitaga na Ngai uri ujiguaga. Na Ngai uri wanjagurire na kindwa muthinjiri. Huthirite cigo iria kirite ruri meinire wakwa cia kurathimana. Ndoiga Ngai witu aro murathima. Nonde mo ni kugweta mundu na ritwa tonda muno rogwo ndira mugomania maitho ona daikia maitho ngoruthiria ngona kuri andu aingi mokite muthenya wa umuthi ari a join ari toy no the mokite tondu Ngai atumanite iruga na ari kya gutuma na iruga andu aria matumitwo iruga ni Ngai magetikira guka ndakira ndauga na kirathimo kya muthinjiri Ngai aro mutongia mihuko yanyu na Ngai aro tuma muthereme then wife kuri andaritha that tumurani wa 22 23 24 ikiragwo cigo thiini wa muthinjiri akerwo ungikoya guoko na iguru ndu uria wothe ukagweta ni ugekeka ndakira ndahoya ndugamite kigongona-ini giki Jehova aromutongia na amutheremie Ngai witu aromwika wega na amutuge ni tondu wanyu guka kunyitira famiri yakwa na kunyitira famiri itu ndoiga kwanyu kurogia magongona ta maya angikorwo kwi mundu urari na mwana wake ndarahikite ndoiga andu marohika na aria angi marohikania Daruga madikigongo na inigi kidauga angikorwo nduri wona mundu wa gukugura kana wi muhiku na ikarite miaka mingi nduri wa gurwo thenya wa umuthi ndarekereria favor ya andu mathie magurwo na maracirio thini wa ritwa ria Jesu Kristo ngikondu uyu dia ufagite ndikarite na mutumia uyu wakwa miaka 20 na uka miaka 20 miega agikorwo no aigua ritwa ihiga ihiga riri ri njui ndi muhunyuku mutungatiri mburu ri atunganira na ihiga riri riakwa muthenya umwe gikomba twendagia urara ni undu wa mutungatiri ndegwa mburu kwenda gutamburwo agikira kiuga athomaga kwa Bishop JJ na akimwenderia CD kwari mwaka wa 2005 na ndainite mwaka wa 2004 rwimbo rwitagwo Zakayo tumia wewe wako agioka na CD kau nyumba rucini akihura nguo ndi toro ekagira karwimbo ka mundu gwitwo ndegwa mburu mutungatiri my senior to nie ndaga nyone nie ni kuina ndirageria kuina ndiri muini kekwire to ni gwendete na nyomo agethi akira mutungatiri ndegwa mburu muthuri wakwa ni ainaga na ndirela mundu ngimwariria mwere timbo ini tuhure biashara andu akaga ngi hallo andu akaga ngi mwihuku andu aya riria njuga ndari huka andu aya nio twarutaga biashara nao rugamai tutu tafadhali tondu ndimutiite muno They know my history. Dameta ona leo manyitirire igongona ria kuria mbere. Ni andu akiabu aya. So mutumi oyo arugamite na nitari. Andu ni maenda kumenya uhoro wa ndegwa mburu. Gatiri miruge ni urenda kuingira he ndegwa mburu. Mutungatiri ndegwa mburu ni watumirwo kiama oke anjire ndire muini ni ndi muhuri wa biashara. Tondu twakoretwo twari akiama ngahenia mutumia wakwa Daina ngutonga na ndimugurire ngari hindi iyo hiyo koguo twariire kiama handu tondu wa guthie gucokia urara na buruta twendagia ngithie ngeina rwimbo no kanyumba karia tuikaraga ka 500 noko twathire na mbere guikara na nitwahingagirwo koguo nionaga kona mundu uyu ti muini mundu uyu abataire kuhura biashara no miaka 20 plus ndari ora gwakwa therauti ihiga riega arugamite naniä arugamite naniä tugathomithia må irä tu ä wakwa nä we my first born akarä kia nginya college
Asha, wanyo ikesha, hatiri laini hau. Eo tikilia. Ha? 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 Georia kana papa ne muhudia ndio kero mutungeteri wake ndio kubatero therie unjitaga papa niki akoro ne hanisha oyo my first born cho taloria Rauge no di kwaria. Kogo eno my first born. Etago wini. Ona kenwe my second born. Etago Dennis. Na keyo no ya muigiristi gwito nyoba etago Alicia. Nyoba yakwa nino. Na uhoro uyu hari andu aria tukorogwa na ukigongona ini. Hematina gayarathia kingimaragio tungata ina na nyoguye nikugweta. Nye diari meshire nyuma kwa na uduweke muhujia. Tondaiga nire MC na uini. Mudo weto mutugatiri Sir James na mutugatiri Anwar Lawrence mudo nyomwe. Makijita hali ya Safari Park, hadu mahuja geria. Tuwa kinya hotono madhi yagwe kalai, makijira hali ya haha. Na kumahideyo, o makijira kana makijira dioge kyo dosho. Na kumahideyo uwezi ya Roo Ministry. Ministry nene hete na jira nene rya don rya kanitha no ndajiriria kamuteini ndari comfortable kamuteini to ndari na ndo ingimajiroragira me online me mafurori manager ndari muiganiru tondu umenye ni ndamenyaga ndire mugiririria guthi MC na kuruta maundu mare mangi no rya ndathiyaga ote ite kumenya kuria thiete kanitho kineneha ukineneha Na ndo magi ukama kijira tuwa kiharu tulivao magira. Tugia kakani dahari ya kiabu. Ndo wakamu teine mwego huku. Na tukigena higo kona lea ordination. Lea leo kinuona mudhi kafu wako wadage tari. Dr. Bishop J.J. Getahi. Na mudhi kafu wako wa. Todu ginyo na huwae nera adadhi mire. Gedie gikora mudu atweka mutungateri adage ya gwetwo baba ni andu aingi. Bena timu ya he koinaga. Maji tanga baba. Makaje ya kujita dad. Papa. Magenda kaundu kega maji ga you are the best. Gamenya hedio ni kumanio ndiro imanio. Na muthenyo mwe gadia gametega auta koro mudu renda muthuri na renda mutumia. Othe makoimera magaturia maru. Giona ni gashonoka muthenyo umwe otore ngishonoka mwari uyu wakwa ngiuka kugurwo na dikinyaneire makinyaine adora majo tasa James mutungatiri my senior uri watumire gatuka muthinjiri ndikigoko na ine ka undu kanyita goro rimwe ukona ndacenjia ku muthenyo umwe ngihujia ndia menya gore ndwathire oro rimwe makiona ndeka uguo ngimira ndero ni ngai immediate na ihenya inene muno joke gore mutumio uyu Na dhudho ni kukoko hiki. Tua wanyo ike. Wakwa. Wanyo ike ni gasoka konyi itinania. Getomine kemwe tonmadiri ya konyo niyado. Omudu wako kakadehra modu. Wadoka heli. Agekota mudu gwitwa anyo ikia woka kajira ndire siria riu kugia mutumia. Na andu angi me online ngore tungihoera ihiko ciao. Aria majitaga mutungatiri wao. Kiu niko kiratumire ndimwite. Na mituki meingi muno nigetha njuke. Jiri andu ihiko cia gwitu. Iria ingi kurucuga tutihikanagia. Na tutiikaga mohiki. Ile inge kuro nisi ya kwa mutumia wakwa, itakwa pilisira wa shera. Nasi inge kuro suga matihikaga, na matihikaga mohiki. Nige na hote kutuga tira ado, nagekiro kia gai. Dilo ina guka usia nirira, kwe mudhenya.
Na desiani rede siere ni datu aishi go si aguito. Reke kwere. I have my mom here. Na mirogama. Na my brother. Uranwe my brother. Uranwe mukuru. Twasiareto toriata to my sister daliho. Una kenwe mami. Na wona mami haha. No la dika ni yakajira asa dige dawe o kahigiririo toria ni dahigiririo. So in a prophetic way nekyo getumire njoke mbere ihiko cia gwitu itanaigua Ezekieli 11 yugaga ihiko ine ni kuri maroho 25 marugamaga na moigaga angikorwo kwanyu mutihikaga wathie gwiciria ni ukugia ndugu oriri wakuhiriria kuhika irugamaga ikauga we kwanyu mutihikaga No need Raruga Mira Droga Gosian Rakwemudena this year to Tikohi Giriorigi. Natoiganie, Hamwe Naria, all the Medu Dawakwa, Metiketia Gaina Murite. Don't go one again. Can you dine Motri Sajins? I got Okonaka to make the Guinea. The Dara Hero Masira, Dara Kirikomeno to Gatarina Sira. Mamodo muhitanetie na muthuri ngiakahitania na mutumia ukenake ni ciana iremete ikarega kumuigua ndirakora thini wakwa ni ndiratua macira mangi ngatigwo ngecirithia ngoria riria ngakorwo ni cira wa mwari wakwa ri ngaucira atia kiu nikio gitumite njike uguo ngahanyuka ngithie ngihura muthikafu wakwa ngimwira andare akejira hema kinya no nginyo uruge kuri ungikorwo wekete mistake ucokie ruwe mukaro nigetha wihokeke mufia no nogamia hari okuigwa ni jaririe muno manya ni joya raini no joya wona de kongo igwa ni twajiria kuhunjia ni muthenya waku so hari ari mararigagwo ni kindiro kongo ndirokire kwi mami witu nake Ure ujiari ina mutumia mamirugama. Nira alika kwa kira kira tumati mwere kwa da joke bele. Na gambo garura. Gagaruro horoa muhiriga. Mutumia kwa kandari ya kujira ehe. Rato mtaka nao wera maradira. Asya wenu wahanyo katende. Ni ugea tuetere na nige za tokani. Gamura asya ni uka angola kutonu ni rendele refatara ukugula. Yuka angekula mutumia oyu. Demo yuwidia na gemwira ole adena guo. Na kia kejete. Kira horira mutumia oruhe na ake. Nye nyoba ito. Fafarugama. Ono ya mudhuri ule ujiari tena. Fafa ito na demona na jiakura guwa dhethiete. Na negumu ita nyege siyamani. Tudhi kwa mudhuri uyu. Ora calo che cugo Fafa. Thank you, my brother. In this seat.
Reka idemwe. Na munyite. Gutiri mundu ngienda kuhika oime. Na gutiri mundu ngienda kurera mwana esi ngomatha. Na gutiri mundu ngienda kurekereria mwana wake athie aumagare. Ndauga uguo niki. Mutumia no uturerete no mami. No ni njui ni ihingo ciatumire kihiko yake na mami to ni mahikanitie na makagia ciana ni ihingo ciatumire matikana turanie. It is not their mistake. To do madagi datuthiriria ngakuruthiria ngona uria nake waciarite mami onake no ihingo ciatumire onake ume gwake kuria ciamani ndagutwarite ku ni gwa cucu nigetha cucu nake ime kuria hikite tondu onake ari muhiku nocio ihingo iria ciatumire mami nake ehere kwa baba na nocio ihingo iria ndoka kuhinga itikanatume. Are you getting it? Aya nao makagera hau na nocio ihingo iria ndirathiite na ngaria mitambo ngaria kanithaini irakorete my brother uria nawe mukuru tondu ni siatu hikiriri. And this is serious. Na muthie mumore magongona mothe maria ma ngoma maruga magamaga tuma mucio ture na thina macio ni mumaratumite my brother we haha kimwana kire kirugamire haha na kiaruta ngofi yoguo ni muthigari na ni kia my brother ndina kiria na kio gitwetwo nie nake e university kuria Eldoret na ndina ngi nake gutumite mami amwira thie wire baba munini ni sorry to ni ndiraregete cukuru tondu gwitu twakinyaga cukuru wa thie kuoneka njata mukarega oguo tu kiroho gya kurega cukuru na nginya cio ndakugwetera haha ni mageretie kurega na rire ndirathire Christmas mutungatiri tu ni mutungatiri wako wa gicagi ndirathie ndirarugama ndirathie ndirauga roho cio ni ndaregana naguo na mwanake ucio ni acokete cukuru ono cio uri university ucio wetetwo tanie onake no ririkana tugithie kumwariria aririo ni mutungatiri mwatha no wathire kumwariria tondu kwi hingo cia kwanyu no nginya ciimomore by fire by force na tondu kainge jokeire andu ingi muno maroka ndi marutire magongona. That's the reason why ndoka haha na kirega tumaigwe ndamwira ni guthie kwi baba tondu oronake ni acokete agoka kandathima arikia kundathima goka igongona inyu riakwa ria wamuri agoka kandathima umuthi agoka so officially ona nini bataire guthie gwake na ndi kuthie nigetha nake mundu wothe uri ukanda muhoera ihingo ciothe ikehera. Koguo mwanyo no korwo ni kuria ndiroragio ndingiretikirire guka na ihenya ndingirugire nyambe thuko mathukume no ngai anjarĩirie ndi kigongona-ini nigetha andu aria othe manjitikitie aria othe ndutagira magongona. I can see many of you aria moka kuri nie tugoka tugacira nigetha hote onanie kumuhe iburi mundu ahumbanagira na iburi riria nario na no nginya iburi ria kuri kori riega nigetha uhumbire mundu ucio ngi koguo ni ndacokia ngatho ni inyuĩ guka kuhumbira iburi kwihumbira iburi-ini riri nigetha nanie ngahumbira andu aingi na nĩkĩo gĩatũma njuge angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ ihingo cia mĩgĩka cia kũgiria mũhike mũhikanie cia kũgiria mũracie cia gũtũma ciana itigathome cia gũtũma ciana itikanahike mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgamĩte haha ndamba kĩgongona ndakira ndoiga nginyagia mũciĩ ũyũ ona angĩkorwo gwĩ ciana cia mũciĩ ũyũ irenda kũgũrana ona angĩkorwo gwĩ ciana cia mũciĩ ũyũ irenda kũracia ona angĩkorwo nĩ kũrĩ maroho ma itũra rĩrĩ mangĩkorwo manarũgama mamenye ndatua cia gwitũ na ndacua cia gũkũ na itikacokera rĩngĩ in the mighty name of Jesus ngũkaga introduction ũyũ nĩwe baba ũyũ nĩ my daughter ũyũ nĩwe my mam tagwo wa nyabu engumo kũngĩra ũnjĩri wĩ celeb ciduo ciwe nĩ celeb ũmũthĩ ũikarĩire itĩ ihana atĩa cia Ruto mami ĩkũhehagĩrĩria arĩa kanjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndaikarĩra itĩ cia Ruto thank you on my son on my daughter nake nĩwe baby yakwa ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra no ngorwo ndinahota gũkũgweta no ndaria kĩrathimo kĩa Jehova igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. God bless you. God bless you.